Igooti nene nĩrĩathana abitha a borithi matigacoke kũhũthĩra tear gas, mĩcinga, marori ma maĩ ma kũraraka na matharaita mangĩ o mothe marĩa makoretwo makĩhũthĩra kũharagania arũrũngani na gũtiga amwe na nguraro na angĩ magate mĩoyo yao. Ũrĩa ũrandĩkithĩtie cira ũcio nĩwe Ole Kanchori augĩte ũhũthĩri wa matharaita maya kũrĩ arũrũngani arĩa metĩkĩrĩtio nĩ gatiba gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ nĩguo gũikia mateta mao nĩ kwagarara kĩhoto kĩao. Rĩu Kanchori arenda Igooti rĩanĩrĩre njũragano, nguraro na ũnyitani wa mĩgwate ũrĩa ũrahanĩkire ta ciĩko iratabanirio mũgarũ wa gatiba. Akenya mwena wa comment section makorwo makiugo na Brighton akawachia gas lazima in between kuna wakora wanataka mali ya watu life bullets, hapo ndo wanakosea akili, hapo ndo wanakosea haki. Na Lucy Martins akawasimamisha pia maandamano ya wizi na uporaji, na Caroline Muthoni akawa wale wanaupora duka za watu. Huko ni kwa Mwagi wa Mohoro gakoge kuheana gitio kinene ukoge subscribe thini wa YouTube channel ino itu.